Itura riri ria Kanjuire ni itura ri ngumo nene ya urimi mwena wa Nyandarua, no indi magetha ma irio makoretwo makiurira migunda-ini ni undu wa kwaga barabara njega cia kuumiria magetha mao. Kuma Kagunda turacokenia gavana witu ngatha guturutira wira umwe wa guthondekera bara tukuhota kuumiria irio citu. Turana thina muno wa bara nginya iria ritu turamagwo ni kuumiria. Ngai amurathime muno na akinyire aho akinyeire. Kumania na hau nie ndemukui wa iria tire mwe ngwite ti hathara nini kana emwe ndanatara ugathie nginya hakuhe mwe ndae kuhitania na itonga ciaku no riu ndakiona maundu ni kwagira marage turite na thina bara eno turingihate kumira tuthuranaga tugathurana tutionaga bara eno githondekwo miaka nenda miaka rundi no mwa Januari eno tutinete mieri 3 ni tuona maendeleo ni majia guka. Akiaria thutha wa guthurima mihango ya waki wa barabara iria tabanio mwena uyu wa Kanjuire, mutabariri munene wa gavana Badilisha Samuel Ndung'u augite thirikari ya Nyandarua igutigirira ni yarehe tabarira cia uthii wa na mbere hakuhe na muikari wothe kaunti-ini ya Nyandarua. Gavana witu Badilisha atanajia kuhingura barabara ici itirathiikaga arimi marari magirio cia ikorera migunda ta uria twigite gwika interview ingi okuria kundu gwitagwo Kibibiri umuthi ni mwona guku twi Kanjuire irio ciroragira migunda kuma gavana witu ajia kuhingura barabara gavana witu augire irio cia itiko cia kuria migunda ni kirona ena wendi munene muno na andu a Nyandarua ahingure barabara ciothe andu a Nyandarua magiciringi muhuko. Ndung'u augite wona barabara mwena wa Kanjuire ciarikirira kwenjwo itena ringi rigukorwo rigukindirwo kwa maramu niguo kwarira barabara ici muthingi mwega wa gutura. Ithuĩ kaunti ya Nyandarua turenda kuhingura kilomita 40 kundu gwitagwo Kanjuire kuhingurwo barabara iria irekongereni cia grading, that is first phase. Second phase ni guka ya guita mahiga na kumonda barabara ciothe cikorwo cio all the weather road. Mwena-ini wake MCA wa wodi ino ya Kanjuire Thuo wa Gicino horitie aikari aria mahatikite barabara gukorwo makieheria ngiri ciao na niguo kuheka mweke wira wa gwaka barabara. Ni kuri andu mairigite bara muno ukora mundu mugunda wake ithigite kabara gagacekeha na ni ndakorwo ndamehoya muno o mundu irigite bara etikire gucokia rugiri rwake na thiinie na ni nguhoya nginya macibu na athuri a itura mandeithiririe muno nigetha tukihingura bara ici tutige gukorwo twina thina ucio tondu riria twaga kuhingura bara ici bara ciaga kwara mundu ngari ri hitukanaga hatigukorwo hari hega. Ihinda-ini riu Gicino ni ugite ati ni hariirio wega kunyitanira na thirikari ya Nyandarua na niguo gutigirira wodi ya Kanjuire ni atacokia makinya mega ma uthii wa na mbere. Ni turaugire ni tukunyitanira na gavana witu tutige gukorwo na bara ta iria cianakorwo kuona kuu mbere na uguo tondu kungigia bara njugaga kaingi na kaingi handu ndume igire ingirwa nyeki niyo yumagira tutikwenda Wanjiko wa Nyandarua akorwo ena thina ringi koguo ni tukunyitanira biu na ni tuiguithanirio na MC maria mangi tukaiguithanirio na MC aria marathurirwo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Kuria wa Gicimo.